Akiaria hĩndĩ ya icera rĩake ceceni-inĩ ya ũkũria wa mĩtĩ ya Ngong'u Kajiado ya Rũgongo, Mĩnĩsta wa marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ Deborah Barasa augĩte thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa gwaka nyũmba cia thogora wa raithi mũtitũ-inĩ o wothe, gũkũ agĩthinyĩrĩria nyũmba iria irĩ mĩtitũ-inĩ ta wa Karura nĩ cia maobitha a NYS arĩa itanya rĩao nĩ gũteithĩrĩria ũkũria-inĩ wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ. There is no forest that is being encroached. We are not building affordable housing in the forest. As you can see, these are temporary homes for the human resource capacity, which is the NYS, to support us in seedling propagation. Maya mokĩte rĩrĩ arũgamĩrĩri a mũtitũ wa Karura matetetio nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwĩgwatĩrwo kwa mũtitũ ũyũ, ũndũ ũrĩa mamenereirie makiuga mũtitũ ũcio nĩ gũthũkio ũrathũkangio. Right now there is a construction inside this forest allegedly to create housing for NYS, National Youth Service, who will be doing, when we ask why are they coming to the forest, that they will be raising 2 million tree seedlings. They have not asked us to do it and we have refused. Ede harĩ maya, Barasa akiuga gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ede akiuga makoretwo magũmĩirwo nĩ mĩhĩnga mĩaka-inĩ mĩhĩtũku, akiuga rĩu marĩ na itanya rĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 1 mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. As you can see here, we are propagating more seedlings because we've been unable to achieve our targets in the previous years. But this year we want to achieve our 1 billion target. That is, we want to plant 1 billion trees this year. So we have 363. There's 200 million more to go. As you can see, the NYS staff here are supporting us in the potting and also supporting in the process of seedling propagation. But it's not only in this forest station. You'll see a lot of activities in all the forest stations because we want each forest station to produce a bare minimum of 2 million. Gũkinyĩria rĩu, kũrĩ na natharĩ cia ũkũria wa mĩtĩ itanyihĩire 170 gũkũ bũrũri-inĩ, na itanya rĩa o natharĩ nĩ gũkũria makĩria ma mĩũngũrwa milioni 2 o mwaka. Also, we have intended seeds from Kefri, which we are getting this week. So as they continue potting here, the seeds will start germinating. So by the time they have their numbers, the seeds will have germinated, and then the rest of the process, like breaking out, will start, and then we have our seedlings. Maya mothe nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2032 nĩ gĩakinyanĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo, Ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie.